Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũreri wa Banothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũratambũkĩra rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno hwaĩ-inĩ ona kana ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũrerorera ũrĩ thĩinĩ wa thĩ nja wa Kenya ona gũkũ Kenya, tũkĩmemerekia mwĩkoma kuma Kenya gũkũ Social Estate itũra rĩa B Center. Gacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Thank you nĩ kũrũmĩrĩra teachings citũ. Ona thank you nĩ gũkorwo wĩ subscriber witũ. Thank you nĩ gũtũrũmĩrĩra na njĩra ciothe. Nĩ tũĩ nĩ ũtwĩroragĩra na nĩ tũvaluate feedback yaku. Gacokia ngatho nyingĩ mũno. Ona ciũria ciaku no tũcionaga by the way. Na tũgacicokia na iria ciarema tũkanengera ataramu. Koguo ũngĩbatara kũũria kĩũria gĩothe Banothi studios@gmail.com kana 0798008008 igũkorwo igĩtũkinyĩra na njĩra ya naihenya mũno makĩria. Tũgacokia ngatho. Subscribe thaici hinya hau ũrona handĩkĩtwo subscribe. Ona no ũjoini tuĩke mũmemba ta arĩa angĩ. Ndũcokero rĩ mwega. Ndina tafaida ya mwanya mũno mũthĩ na Apostle Margaret, but before then tũraragia ũhoro wĩgiĩ rejection. Kamũira tũingĩrĩte horĩ reke nguhutĩrie ciĩgiĩ safe box. Tũraigire wenda title ciaku ikorwo cia safe, wenda birth certificate, KCPE, KCSE certificate ikorwo cia handũ safe, wenda document ciaku cia kũrĩa kwa immigration, wenda passport yaku na indo ciaku ciothe cia kũrĩa Nyayo House ciothe ikorwo cia safe, including your personal documents. Ũrabatara gũcikia thĩinĩ wa safe box ĩrĩa ĩtangĩingĩra maĩ kana ĩhĩe nĩ mwaki, ĩrĩa ĩrĩ na cabi ithatũ, ĩmwe yacio arĩ password. Indo ciaku igakorwo ciĩ safe mũno makĩria, ciĩna mĩigana ĩtiganĩte toro ũguo tu. Ningĩ no gakũririkana atĩ iroima thogora tofauti. Koguo ũngĩkorwo no wende safe, ũkũhũra thimũ ũtũmĩrwo mbica wone safe ũrĩa ko ĩhana, ũtũmĩrwo ũrĩa cigana, ũcoke wĩrwo bei na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra. 0798 008 008 0798 008 na nĩtwĩkaga delivery at your cost. Thikũ nĩ gũthira irathira cia gũikia kura. Tũtigia thikũ ithatũ na kura icio raikĩria Banothi wa Thayo tondũ nĩ anominatĩtwo nĩ andũ maretwo Golden Honor Awards eta Best Media Enthusiast Golden Honor 2023. Ũgwĩka atĩ nĩgetha ũnjikĩrie kura nduĩke mũhotani thikũ ithatũ icio ciatigara? Kũhihinya *250*250*22# wĩtio kodi yakwa 233502. Ũcoke wĩkĩre amount kana kura iria ũkũnjikĩria. Kura ĩmwe nĩ ciringi 10. Koguo wona wekĩra kura igana cio nĩ ciringi 1000. Wona wekĩra kura 200 nĩ ciringi 2000. Wenda gwĩkĩra kura 300 cio nĩ ciringi 3000. Kuma hau wĩtio amount, ũrũmĩrĩre screen prompt, wĩkĩre pin, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Sasa ũnjikĩria kura maita maingĩ ingĩ advise wĩkie kura icio cia hamwe. Ũguo akorwo ũrenda kũhe kura 500 wathire ũgĩ-split ciĩkĩre hamwe, ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre. Reke ndĩkĩrĩrie kana ngũhe ciĩgiĩ live stream. Tondũ Banothi wa Thayo TV nĩ magũkavagĩra magongona maku mothe. Kumania na igongona rĩrĩa ũrenda rĩmemerekie ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ rĩngĩ ndũrĩ Kenya nĩ wenda kũrũmĩrĩra wĩ nja wa bũrũri. Twĩna studio cia kĩrĩu iria cingĩgũkora harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha wona cioka imemerekie igongona rĩaku na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na nĩgetha ũgĩe na ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ to nginya travel nĩgetha ũrũmĩrĩre igongona rĩ Kenya ona kana ũndũ ũrekĩka kwanyu. Nĩ tũhũraga mbica kana tũkoya video. Koguo ũngĩũka namba-inĩ ĩno 0718443333 nĩnjũ nĩ ũkũheo details makĩria ciĩgiĩ na ũndũ ũcio. 0718443333 na no wega ũnirikane no tũkĩhũraga mbica. Koguo ũngĩũka studio citũ nĩ gũtarĩrio kũrĩa irĩ wahũra namba ĩyo nĩgetha ũkĩhũrwo mbica. Ndĩkie na Thayo Gardens Konza ĩrĩa rĩ ndagĩka 35 gũthiĩ 40 kuma JKIA Airport. Project ĩno nĩ ĩmwe ya iria igucĩrĩirie a Kenya kuma Kenya na diaspora makĩririkana ciugo cia mũgathe mũhurũku wĩra Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa atigire iga both local and international investors maigithie, tondũ kwĩ hĩndĩ makageria kũgũra indo kũrĩa Konza ireme
ni undu wa thogora twambiririe na thogora wa 540 riu uguo turathie twi 1.3 million. Project ino ndina ya the Ugandans Konza iri kilomita imwe kuma gate A ya Konza International Techno City. Imagine ciena taito na tunashiendia thogora mwega muno tunishe 50 by 100 tunashiendia 1.3 million cash urihe na mieri 3 kana 1.4 million installment urihe deposit ya 200 icio ingi matoka kuha mwaka mugima o uguo tu urikia kuriha kahora na ngoririkani ino niyo project ito ya mwisho kuri ya Konza hihi kwadia brotisha 50 by 100 tundu kuri undu na gazeti ro gutwika ati party on the hutetia Konza both Makueni Kajiado and Machakos iriregagwo kuota koguo horo wa 50 by 100 turathi tugeire horo kuri ya Konza riu ri waga kuyaga 50 by 100 mundu witu ni ukahota kuigirira milioni 3 koguo na kuota no kuria koguo iheke thini wa the Ugandans nigetha woneka mweke ga kwigwatira broti haha ndenda mwe namba okay inbox gwikiria mafu 0798008008 kana ya Alfred 0706 002338 uka inbox modo wakwa wigire na mafu ucoke ujetie video cia kundu guku ukuone wega uhoe more information egie Konza City ona ujurie ciegie barabara eno era extend kuma hari ya Machakos Junction guthie Mali ratu oduo carriage igire Konza nja ujurie horo wa mai maria maruma Mount Kilimanjaro maigire Konza ujurie horo wa Konza phase 2 irira extend irira heanirwo 100B ana ujurie maundu maingi mege maina na ole project ino ihana na Open University of Kenya gwirera bia next month they go intake ya mbere raruguria sasa we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushie. Good. Apostle Margaret. Tunake goko. Karibu sana. Asante. Yes, geithia murori wa Faruthi wa Thayo TV. Kamera iciririo kwenda. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV na ndakunyita ugeni nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Amaritwa ni ndetwa Apostle Margaret na hujagia kuria Kayore na kanitha wetagwo Ebenezer Mission Center na ninyoneka kwa muthenya wa Wednesday. No ngenda kunyona kure mwena wa YouTube njitagwo Apostle Margaret Ebenezer. Karibu. Alright, Apostle Margaret. Twari ha kiumia kihituku. Niguo. Tukiariria andu. Muno makiria. Tugicira. Niguo. Riu no oka ringi. Ndoka ringi. Twaragia horo wigie rejection. Niguo. Nigwenda tukirarify tondu tuiganona na oho tuthie na mbere na kwariria topic iyo. Niguo. Nigukigite na mawoni na maundu maingi muno ngore thiini wa meter down na ngakena tondu ni kuga heirie turahutirie hihi yana hunjurio riu ni rarakite aria mana mihunjuria na njira mwe kana eri angi tondu kuri mamiri yagira riu koguo riria gugutwika ati ni wathukia thoko bare gakineneha na tukuiga no nginya tukumiaria nigetha twari uria mandiko moigite hau hangi harathomwo niho itoi na ithe tutiragia aria matubingaga tondu o mundu hari uria taukitwo ni kiugo kia Ngai no ni njugaga atiriri angikoni njititwo no horo uyu ri uria ni tari naguo ni ndige kwaria ni tondu mundu ucio angikahota kwaria undu ucio araria ri na tuwe witumite ni Ngai ri Ngai ni akoragwo akiona kwi mundu rabatara gukinyirwo ni ndumiriri iyo no ndu uria rangeni ni ati na mageria kumihura ri ni hutitie andu aingi na andu aingi mageta ukona makemenya na ngagoca Ngai ni undu wa undu ucio na no tukaguthi nayo na mbere ni tondu ni tukwaria uhoro wa rejection iria ma mundu aregwo ni bururi kana ni tiri tondu andu aingi ni arege ni tiri na muno hindi mundu aregwo ni tiri ri akoragwo aregetwo ni Ngai tondu ni tukuona hindi Ngai arakara aga gwathikirwo ri ni ngataga mundu nginya kirathimo-ini giake na giikaro-ini giake na agatuma ataho na agatwike ngombo tugire tuguka kumiambiririo mothe ikio ndega twambiririe na kuregwo kuria mundu aregagwo ni Ngai ni gwici no gutugweka tondu mahinda ni maratwitekeria niguo tuguthoma mothe thiini wa ibuku ria Jeremia 22
na tukwambĩrĩria hau mũhari ũcio wa 29 nerarĩria bũrũri nĩguo na nĩ mũthamaki wahĩtĩirie Ngai ũgwĩtwo Jekonia na Ngai akiuga nĩ agatahwo we hamwe na nyina kana mũciari na nĩ wega tũmĩambia hau yambĩtie nĩgetha tũtwarane na mũtwĩroreri wega uga Jeremia cigana 22 tuthome mũhari wa 26 twĩkũrũkĩte ũguo 22:26 nĩ tondũ rauga atĩrĩrĩ we hamwe na maitũguo ũrĩa wagũciarire ngamũnyuguta bũrũri ũngĩ kũrĩa mũtaciarĩirwo na kũu nĩkuo inyuĩ erĩ mũgakuĩra mũtirĩ hĩndĩ mũgacoka kũu bũrũri-inĩ ũyũ mwĩriragĩria gũcoka anga mũndũ ũcio wĩtagwo Jekonia nĩ nyũngũnguo na nyarare na nĩ kĩndũ gĩtarĩ mũndũ ũngĩkĩenda nĩkĩ gĩgũtũma we hamwe na ciana ciake manyugutwo na maikio bũrũri matoĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova ũũ nĩguo Jehova ekuga mũndũ ũyũ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ ta mũndũ ũtarĩ mwana mũndũ ũtakagacĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe nĩgũkorwo gũtirĩ mwana wake ũkagacĩra gũtirĩ ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi kana thamake rĩngĩ thĩinĩ wa Juda nĩguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ rĩrĩa Ngai aregire gwathĩkĩrwo nĩ mũthamaki ũyũ rĩ amũtuĩrĩire cira we na aciari ake na ũririkane haha nĩ mwana wahĩtia na nĩ atũma nginya mũciari aregwo nĩ Ngai na andũ amaregwo nginya nĩ bũrũri ũyũ mathamakaga nĩ tondũ Ngai nĩ ekũharĩria Nebukadneza nĩgetha oke atahe mũthamaki ũyũ no korwo nĩ ũiguo mũhari ũcio ũkũrũmĩrĩirio kuugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jekonia rĩ ahana nyũngũnguo mũhari wa 28 ahana nyũngũnguo nĩ mũndũ mũnyarare na ndenda wone kĩndũ gĩkuũ koguo Ngai nĩ tugire rejection nĩ rĩ gĩkuũ thĩinĩ wayo na nĩ rĩ gũtahwo tondũ nĩ tuona mũciĩ no wario gĩkuũ na nĩ wario gũtahwo na gwatuĩka atĩrĩrĩ tĩri wĩigue na ũrege mũndũ ũyũ atinde gũtũra bũrũri ũcio wa Jerusalem nĩ agatahwo na atwarwo ithamĩrio na nĩ akĩerirĩria mũno gũcoka bũrũri ũyũ no ndakahota gũcoka nĩ tondũ Ngai nĩ amũrega na nĩ arega rũciaro rwake na arega andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ ũcio matukũ-inĩ macio na mwĩra atĩrĩrĩ atĩ kumania na hĩndĩ ĩyo nĩ ekũnyararwo na ameneke na arĩikaraga hana kĩndũ gĩkuũ na nĩ agatwarwo ithamĩrio kũrĩa agakuĩra na nĩ agatũra erirĩirie gũcoka bũrũri wake no ndakahota gũcoka nĩ tondũ Ngai nĩ amũregete tondũ roho wa kũregwo nĩ ũnyarirĩtie andũ mũno tondũ hĩndĩ mũndũ aregwo nĩ tĩri na nĩigua tĩri waĩtwo maita matatũ na werwo ndũkanetĩkĩrie mũndũ ũyũ agakuĩra bũrũri ũcio kana akagacĩrĩra kuo na kwandĩkwo mũhari ũcio wa thate waria ciugo ciuma cia goro mũno atĩ ũũ nĩguo Jehova ekuga mũndũ ũyũ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ ta mũndũ ũtarĩ mwana na mũndũ ũtakagacĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe nĩ gũkorwo gũtirĩ mwana wake ũkagacĩra gũtirĩ ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi kana athamake rĩngĩ thĩinĩ wa Juda koguo roho wa kũregwo nĩ ũgeragĩria andũ ruo rũingĩ tondũ tũigua rĩrĩa mũthamaki ũyũ aregirwo nĩ kwerirwo kwandĩkwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio agacaria ũthamaki wĩtanĩtio nake akawona na ndarĩ hĩndĩ akagacĩra ndenda wone ruo rũrĩa rwagĩire nyũmba ĩyo na yarĩ ndathime nĩ tondũ yarĩ ya mũthamaki na ciana ciake nĩ maikarĩte wega no Ngai nĩ uga atĩrĩrĩ aya gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩrwo nĩ bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ nĩ warĩrio na wetwo maita matatũ na tũigua nĩ Jehova ũrawarĩria akauga mũndũ ũyũ nĩ arekwo athamio gũkũ koguo Ngai nĩ aharĩrĩirie mũndũ wa gũka gũtaha mũthamaki ũyũ na kũmũtunya indo ciake na kũmũtunya ũnene ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na agĩthiĩ gũtũra bũrũri wa ũgeni ena kĩrĩgĩrĩro atĩ ndarĩ hĩndĩ agacoka bũrũri wao na ndarĩ hĩndĩ agatuĩka wa kũgacĩra nĩ tondũ nĩ aregetwo nĩ Ngai koguo tũkona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aregwo rĩ kana waregwo nĩ mũciari kana waregwo nĩ Ngai rĩ kana hĩndĩ roho wa kũregeka watonya mũtũrĩre-inĩ waku rĩ wambagia kũraga maũndũ maku o kahora tũgire nĩ ũninagĩra mũndũ kĩhiko na tũkiuga roho nĩ ũninagĩra mũndũ mawĩra na ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 24 rĩ nĩ ĩraria ũhoro ũrĩa mũthamaki ũyũ atahirwo na agĩtwarwo Babyloni na hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo Babyloni ndagĩire na wĩyathi rĩngĩ no hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mũtahe nĩ arĩ na wĩyathi mũtũrĩre-inĩ wake
no muthamaki uyu erwo atiriri nginya maitugu uria wa guciarire ndagakwira bururi uyu wa guciarire na ndakagia na thayo ni tondu mugutahanirio nake na ni mugakwira bururi wa ugeni nikio kiratuma njira andu atiriri wana wamenya thina roho uyu ri wena ihinda ria kweheria roho tutugire ni kugukwo gukagwo ni kuri na andu maranjire marehingira nginya nyumba makinyete stage ira tugire ya muthia tondu kigongona giki ni kiri marungo ni kiri season ya gugutunya arata ni kiri season ya gugutunya kihiko ni kiri season ya gugutwara mathire-ini na ni gitumaga utahwo tondu hindi uracokaniriire indo giakinya gugutunya ri gikurehagira uhoro wa gukomba na gigakuruta muturire-ini uramenyerete guikara mwega ni gikweheranagiria na arata tondu ni kiendete kiendaga gukuraga wi wika na gigutigagira ni wanyarara andu aria mangikwariria mangicenjia muturire waku mangikuhe mwihoko wa guthii na mbere ugakora roho watonya uragutigithukania na ciana na roho tuigire wetagirira ugacire hindi ugakorwo ugacirite niguo koragwo ni roho ukagira kiria wari utunywo nigetha ukarigiriria moko matheri utari kindu. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bururi wa Kenya riu ni ucenjetie mwikire wa maundu na ono ukigithia menya ni hora igithia ni undu wa rucio nayo Konza International Techno City nirio itura kirorerwa riria a Kenya mombereire nario itura ria Thayo Gardens Konza ririo haha murumbo-ini wa Konza City ndagika 3 kuma main gate ya Konza City ni ndagika 10 kuma Machakos Junction ndagika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima. Protishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Na turiga mundu ni arore haria airore history yake rari atia agikorwo ni Ngai watungatagirwo gitigana na njira cia Ngai ucokerere Ngai na uguko ciugo iria waririe hindira watigire Ngai tondu kwina andu maragera maundu mundu akauga atiriri ona ndirona umithio wa gutungatira Ngai Ngai igwa ciugo icio akaigwa ni gicambio wi nakio agakweherera na akweherero kana ngo ni thi no kaga handu hangi ungiurira ni kuri nake mundu watigirira muciari ndari undu wahana ni acoke na mucie tikire kumbura to tuigire roho fatarago umbure wa ugukwo nduri hinya ringi no tuigire ti roho wa kuhoerwo ni tondu hindia mundu arero nduri hindi ukagia kihiko hau hatikoragwo mahoya na kitumi kia wiro ndukagia kihiko ri ndukoragwo wathikite kugo ni kuri undu wekite ugituma ciugo cikurumire ringi ukihika kundu muciari atendaga kana ukihika kuria gutaguranagwo wamenya uguo tiga kumia ngoro tiga kwiforce guthii no ndu ucio utauthodekete so kana muci nigetha ciugo icio ciugukwo na nigetha hote guthii na mbere ona aria maregetwo ni atungatiri tondu atungatiri ingi nao ni mageririe andu ruo ruingi tondu wamenyera kuruta magongona gwake muthenya uria ukaga kana wage guthi na mbere na kuruta mugaga ni ma withdraw kana maguko irathimo iria magwitiirie na magakwira ni ukuona na ni uguthira na ni ukuharagana ni wega ngikono waririo ciugo ta icio oya ikinya ria kwira mwathani ni ndikuharagana na ndiguthira na ndikuhurunjuka ukanje ciugo icio tondu rejection tuigire rehagwo ni kwario ni tondu mundu gwitwo Esau akora kirathimo githiete rirwo ni ithe uguikara uraihaniririe na kirathimo kiri iguru riheanaga na kiria thi heanaga no riria ukemenya na wirute icoki riu wikiritwo ngingo ri ni ugacokerwo ni kirathimo giaku kugo turoka kwira andu na kumahe mwihoko atiriri ihinda riu rira kuregwo ri ni ithiru ni ukugia na kiambiriria kieru wemenya ni tondu hindira Jakubu akomete haria weru-ini riria atari na kindu akuite orire Esau ni uria mutenyeretie hau Ngai akimwira haha niho ngukurathimira okirire kiambararia kigongona kieru
na nĩ kwariaririe ciugo iria atĩrĩrĩ nĩngwenda Ngai ũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ũngitagĩre na ũmenyagĩrĩre na ũhe gĩa kũrĩa no kareka ngacoka kwa baba no matho mũingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo gatuĩka Ngai wakwa koguo nĩ ndĩrenda mũtwĩroreria he Ngai wake bario na ngĩkorwo nĩ eruo nĩ egũkuona atige gũikara etereire gĩkuũ nĩ uge rĩu nĩ ndarahũka na ndigũkua nĩ ngũtũra muo nĩgetha ngocage Ngai nderirwo ndingĩhota gũtũria mũciĩ na nĩ ndaigua ciugo ici atĩ no kũgarũra tu ciugo iria nĩguoya ikinya rĩa gwĩtĩkĩra kũgĩa na mũciĩ nĩgetha hote gũthiĩ na mbere nĩ tondũ andũ a Jericho nĩ mamenyire gũkũ nĩ kwarĩ mũgambo warĩtio nĩ ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Joshua makĩmenya nĩ tũrĩte thĩna ihinda iraya no rĩrĩa monire Elisha makĩarahũka na makĩmwĩra handũ haha nĩ hego torĩa ũkwĩyonera no nĩ harĩ thĩna na maũmbũra thĩna wao gĩthira koguo andũ nĩ macoke mecarie na memenye norore ũndũ ũyũ hoire mĩaka mĩingĩ na Ngai ndarĩ thĩna wa matũ no ũndũ ndũraigua mahoya rora ũciarĩtwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũigua atĩ Ngai akĩaria na akĩarĩria bũrũri ũrege mũthamaki warĩ mũthure na wathamakaga watĩĩtwo mũno na agateithio nginya nĩ Ngai no rĩrĩa aregire gwathĩkĩra Ngai Ngai akĩmweheranĩria na kĩrathimo na akĩmweheria bũrũri wake na nyũmba yake gwĩtuĩka ona gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũgecokera rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ya ũthamaki koguo nĩ wega we wĩcarie ũrore angĩkorwo nĩ mathainĩrwo wahĩtĩirie akĩaria ciugo akiuga ũguo wauma gwake ndũkarũgamia kĩhiko na gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũgacerekana ũthereme no wage gũcoka harĩa no coka harĩ Ngai ũmwĩre nĩ ndemenya na nĩ ndamenya kĩrĩa ndĩrabatara no gũkĩra mĩhaka ya ciugo iria ciaririo ũciumbũre na ũcikararie na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ona arĩa merwo nĩ agũta gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka tondũ nĩ andũ aingĩ nginya matunyĩtwo hakiri ciao ũkũgana nĩ ma nĩ nderirwo ndirĩ hakiri no gaikara tu wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ciathire wĩcokerio ciĩte ũciĩre atĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩ hakiri na nĩ ngũhota kwĩbanga na gũthiĩ na mbere ũkararie maũndũ macio marakwĩra ndũngĩhota nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ rĩtwa rĩa kĩerirwo atĩrĩrĩ atĩ atuanĩtio na gũkũ kabinĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere atĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩake nĩrĩo rĩtũmĩte reke ngwĩre ti rĩtwa nĩ andũ aingĩ metagwo ũguo wĩtagwo no ngĩiguithania na Ngai ũrĩa werire Ibrahimu atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgĩa na hinya na ũhoti wa gũkua irathimo nyingĩ warĩrie rĩtwa rĩaku rĩrĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩu ihinda rĩakwa rĩa kũrathimwo na rĩa kwaramĩrio mĩhaka nĩ ikinyu rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩkũhota gũkĩra na gũtherema tondũ gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo na thĩna mũingĩ ta Jabesu na hĩndĩ ĩrĩa Jabesu amenyire thĩna wake ndakorire mũthĩnjĩri Ngai erire Ngai niĩ ndaciarĩtwo na thĩna na ngĩrerwo naguo no kuma ũmũthĩ rĩtwa rĩrĩ Jabesu rĩgũtiga gũtuĩka rĩa ruo rĩtuĩke rĩa kĩrathimo nĩ tondũ nĩ rĩrĩtagwo Jabesu mũrathime na mwaramĩria wa mĩhaka na mũririkana ti kĩgongona tũrahũra tũraugire o kĩrĩa gĩothe kĩndũ gĩothe kĩ harĩa kĩgĩragwo nĩ tondũ angĩkorwo kĩrĩa kĩrakũnyarira kĩarĩ irio aciari aku hĩndĩ ya kĩhiko kĩao kĩaregirwo nĩ wega ũmenye na wathi kĩgongona-inĩ no kwage kuoneka ũndũ ũcio no waũmenya rĩ umbũre tondũ nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ aciari na mararigwo atĩrĩrĩ tondũ ciugo icio mũtungatĩri ũraria ciarĩtio nĩ baba kana mami na nĩ ahurũkire rĩ ngũteithĩka atĩa ũgũteithĩka rĩrĩa ũriumbũra no ũcoke harĩ Ngai ũmwĩre atĩrĩ ndwandehire thĩ hatarĩ na gĩtũmi ndwandehire thĩ nĩgetha ndegwo nĩ irathimo iria thĩ heanaga na iria igũrũ rĩheanaga ndacoka harĩ we ũnjerũhĩrie kĩrĩkanĩro nĩ tondũ nĩ ngũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kĩrathimo tiga kũregwo nawe wĩrege wĩtĩkĩre no thiĩ na mbere na uge nĩ ũkũhota na hĩndĩ ũraruta wĩra wa moko maku waragĩrie na twarĩrie nginya andũ arĩa maumĩte gũkũ magathiĩ mabũrũri ma nja wakinya kũtiga gũcambia bũrũri ũcio aria wega waguo na warĩrie tĩri ũcio nĩgetha indo iria ciothe njega tĩri ũcio heanaga igwĩtĩkĩre na warĩrio wĩre atĩrĩ ndoka gwetha ciakwa ndĩ gũkũ na cia gũkainũka nacio nĩgetha ngatuĩka kĩrĩa Ngai endaga nduĩke tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ mathĩnĩire mũno mabũrũri ma nja na mũndũ athi kuo agakora atuĩka ngombo na athi gũtuo ngombo nĩ andũ arĩa nĩkĩ nĩ tondũ we eriragĩria gũthiĩ rũraya no ndarĩ na muoroto atĩ ndathi rũraya gwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa wakinyire kuo rĩ ũkiuga o wĩra wothe ũngĩũka ũcio noguo niĩ ngũruta ũgĩkĩrutithia mawĩra marĩa andũ arĩa matangĩruta to macaragia ngombo ya kũruta wĩra ũcio wĩtue mũndũ wa bata na warĩrie tĩri ũcio na warĩrie bũrũri ũcio ona mbeca icio heagwo kũu ũciĩre cigũteithie nĩ tondũ twĩna andũ maranyita mbeca nyingĩ
no iratuika cia guthie na agendi makanyitwo ni kirumi kiria kiaritio thini ibuku ria Koherethu ati mekio muno gia gucietha no matiriaga ciriagwo ni agendi niki ni tondu roho wa rejection wa affectaga moko na kuri andu maranjuririe o affectaga moko atia tondu hindira warathimo na kihiko kiramatagwo ni moko hindira wagia tirire uramatagwo ni moko hindira wagia mbeca ri cirumaga moko kugo moko maku magikorwo me marege ni kirathimo ona ogerie kunengerwo gitingiruma moko koguo na nyumu magarite mwaririe indo cianyu na musikirie mihaka muge ati tutiraheo turiage tuna tukanyo na tukaiganira guku geni-ini ni tukwenda gucoka bururi witu tukurie ona tukirutaga wira kuria turaruta mwaririe maundu manyu matuike ma kumwitikira nigetha riria mwatua kuga ni kuinuka mugatiga kwaga mbeca cia kuinuka riria mwatua kuga ni mukuinuka ri mugatiga gukorwo ni kiundu ya kunyita indo iria muthukumite ikahurunjuka ni tondu indo icio tinjaririe gukira mihaka na mundu ungihota guciariria ikira mihaka ni wewe urathukuma na ni wega waragie wega wa wira uria urutaga ni wega ukera Ngai wira uyu ndutaga ni uri andu maurutete magatherema na makagacira na mageka maundu manene ona ni ndawariria unjitikire nigetha indo ici nguthukuma ri igakinyira nginya ruciaro rwakwa tondu mundu wothe murathime kirathimo giake kikinyagira nginya ruciaro rwakana ruko guo twaririe muthikiria tumiri atiriri angikorwo ni aregirwo ti hinda ria gwitikira ati akinyirwo ni stage ira tugire ya muico ya gikuo ni tondu ni tuona na hindi ria muthamaki ucio aregirwo Ngai ni aririe gikuo tondu ugiria atiriri aya ni magakwira bururi wa ugeni no matigacoka bururi-ini inyu muriega ni muraigua ciugo ici muno hotu wa kugarura ciugo iria muohete na irigirite mugie kihiko na ikagiria mugacire na muthereme ni tondu Ngai ararehire ndumiriri ino nigetha mundu wothe amenye ni kuri no ndu wa kugukwo utarabatara kuragwo na no tukuigwa ndingi muno ndungata Ngai mekwiyumiria tondu na kuri andu maranjirie mugambo ni kuragwo uragagwo ndamera mugambo ni kugukwo gukagwo ni tondu na Ngai ugire ni kugie na indo ikige no ugire ni tumbe mundu hana ta ithuĩ nigetha mundu hana ta Ngai ri eno hotu wa kuga ni kugie na gukagia neno hotu wa kuga undu ucio ndukuhanika tondu Daudi igire ni ndigukua ni gutura muoyo ndionagire mawiko ma Ngai na tugie no horo wa gwitikia Ngai ura watwitire muno tondu he ndiraragia horo wa mundu akahe Ngai wake fario tondu kira gitumite tukorwo ni maundu mana tukora na tugatunywa indo citu muno ni tondu we ona waigua Ngai ni akwira atiriri eterera ni nguka ukuruta thina-ini uyu uroraga ni kukiama kirendio kagure nigetha thina wiki ndamba gwitikania na Ngai enda athie kugia confirm kana horo ucio niguo katiguo nigetha kuri uria kwirwo akaregana no ri ungi one riu kugo twariria nditu tumeri atiriri no uregwo ni Ngai tondu ni tuga muthamaki ni Ngai wa muregire na Ngai arega mundu ni undu wa gitumi kimwe tu kwaga gwathikira Ngai ni tondu na mundu gwitwo Saul arega gwathikira Ngai Ngai erire Samuel tathi umwire ni ndiririte ni kumuthura na ithenya riake ni nguri nengera Daudi na tukona ati hindira mundu aga gwathikira Ngai ri haha niho maundu make mokaga magathukira na warira waga gwathikira Ngai waku wa keri na niwe muciari na ni ndiraririkania andu uhoro-ini wa Ngai na wotungata mutungatiri ukage wa gatatu ni wega tukamero gutikigongona hura tona ni ndio muhunjia no ni menyaga riria wangora ndamenya undu uria winaguo thina waku tini na tikigongona niguo tutigoke gukoma ngoma itari ho netarathie netarathie ona tweko deliverance tuhakwo maguta tuthinje tondu matucikumire itingeigua tondu irarora atiriri ciugo cirakunyarira ri abocoke kwa nyumbe andu macoke na muci thani rimwe ni juni akwa mathina maingi ndirakumirwo ki muingiriti uyu kuigiriro igenyo na niguo rugamite gakiro no ngimuingira ndambia acoke na muci ugwa rero ugwa rero to tuigire muciari no tu wa mundu kiria ri and can I tell you one thing one of my friend ekuria gaf matigire maheta na muciari wake niguo akihithia ciana riu mahithaire muciari wake ri aki expect athie kuria riu maundu make ni mekwagira tondu mwahitani wacoka worera situation iyo matingiagira riu ri worera situation watiga muciari murakaru koguo muciari gutire mahoya angihoya mega koguo ari ikaraga akaririkana riu akanuma akajariria uru ciana ici cianjagire gitio atia ndakwira reke nguire nawe kuria ma ukona mwarabu tari we riri tatumitwo kuri we akurage niguo na riu aratumwo tondu tuigwa Ngai ni ekagira mundu roho wa gutaha mundu
tondu Nebukadnezar kirathimo kiu ahetwo ni Ngai mundu wothe waremera Ngai muthamaki no nginyagia mugiriria muherithie koguo ne kira tumone na andu itu makiora tugire bururi ni waragirio ongiuma bururi wanyu utari na kirathimo ndugecire wathi bururi ucio ngi niguo gukuigua ni oi history yaku na ni hotona atiriri mundu ni roho na nikiona twathi andu magoka makuete angi mageko maundu tukona social media andu aitu makigerera ruo ruingi no ni tondu uri ngia gutuire mundu wa bata na akurangire na agirie oru muno nyarirwo ni wa munyararire tondu muciari akurathima ungithoma thiini wa Genesis 27 muhari wa 28 na 29 yaragia kirathimo kira Jacob aheirwo ni ithe na nikiagire na uge wa kurathima ciana ciake tondu erirwo mundu wothe ugakuruma ni agacokerwo ni kirumi koguo irumi cio rona igituma tuture kigongona-ini muno ri ni tondu tutire na rwirigwo rwa ciari tondu hinde nake Saitani amenya ni tuigana ri arehaga guturaihaniriria na ciari itu rira wero ni muciari atiri gacira kau ugerete ni urora ugagatiriri ucio arariugo to ni muhituke ni mahinda no ukariganwo nake ni agereire hau uragerera na he kindu arenda weherere ringi acamanirie nakio na ni we arathara akona atiri undu ni ugwicokera no we akwirokaga kuigwa no gakora ni waingirira thina-ini otori agereire koguo ni twitikire kuigwa na twitikire gwathika na twitikire kuria tukumenya ni twahitirie ri tutige guconoka kana kuona miaka iria twina tutire kurugukira aciari acio ni tucoke ho tunyihe tuthi tumere atiriri matuko-ini makwaga umenyo ri maria tutari na ugiri ni kuri undu ndekire ndicukaga ni ndahitirie na ndoka kumbura muciari ucio na ndakunegenagia akura ngikona wonete mahitia maku ni ndakorekera nacio ciugo iria ndaririe ndina ruo ri ni ndaciuguko gutire kigire gya kugirio theremu ni tondu ni tucaritheirio ni tucareirwo ni kurathimwo tondu rejection ni rendire you suppose ni rendire ndoimire Kenya miaka riri suppose ndoimire Kenya miaka 30 kana 30 ndatigire tuhethaina muciari wakwa niguo na ngiona thira igwithania tondu no menya kuria ciari mata understandaga ciana niguo ngiona mzai ndarani understand ndaramenya nikindire uga na ndina point na ndenda guthikiriria ngirakara ngiumeria niguo riu thinikire ndire maratathi ndikuria US ndire maratathi ni magire niguo ni ndiramenya gwikatia ndire wira ringi na ndiraigua mwiri wega niguo no ndatiga twethaina muciari koguo ku access Kenya tira ito ndina maratathi niguo gwikate mundu ucio ri ni no ndemuteithie tondu na authority ya kumuteithia kwamba kumugukira ciugo iria ohoke na nigetha maundu make magire kuria ri akihote gugiuka koguo ona mundu angiugukirwo ni ndungata ya Ngai ti kuga atiri ndagathie kuria kwi muciari asa ni afatie guthie tondu hinde ndungata ya kugukirwo ri ni ya kuhe kirathimo temporary ni ta penikira ni kihinda waheo time ya kuhil tuhe hari ajeri haria tondu ngithoma mandiko thiini wa Genesis 49 muhari wa 26 yugaga atiriri kirathimo geithe wa mundu gikirite kirathimo kiria gicaragio turima-ini turia tukuru muno na moko make me iguru wa muto wa murio wake ri ni ta muthamaki gatagati kari-inde koguo here ciugo ungiaririo ni muciari itume nginya Saitani ndangĩkwĩhutĩrĩria nginya mũndũ ũrĩa wananganaga ndangĩkwĩhutĩrĩria ona mũtungatĩria ngĩaria mwaki uma igũrũ ndũngĩkwĩhutĩrĩria tondũ mũciari nĩwe Ngai waku wa kerĩ no ũririkane matukũ maku magutura muoyo mothe mena muciari na kugacira kurono giaga indo icio rega ndirambia kawira gagathira kirathimo kio kihithitwo he muciari kiria mutungatiri ehokeirwo ni Ngai ni icunje ciaku cia 10 na ugukura marigithathi na maundu maria mangi marutagirwo magongona wira uria Ngai ambiriirie urikagiririo ni mutungatiri koguo nake mutungatiri ri Ngai atuhe uga wa gukuranaga atiriri andu aya matukora kiria marabatara ri angikorwo tithu twina kio ni muciari ri ona kana no turenda mbia no turenda magongona era mundu ma coka kwi muciari uthi urathimwo nigetha mundu ucio arathimwo ri ona ri kuheaga indo nyingi gukira irio mwitirie cia gwikura tondu oke muohoku ne murathime tondu he thina ndungata ya Ngai itangeheria niguo wa muciari na ndanaigua nginya gugikinya handu muciari waku ni akuire ni atigire ari aciugo ni nginya CIUGO niguo in fact ungirona tari wona kuria tumite twathia together tari uri ngira korwo he kindu gietirio niguo
na mami ndatwarire no mami wa mami ni akuire ni gwethagwo mutuo uria twetwo ritwa riu athi anyitithio na arie ciugo cia kirathimo maundu macio matiekagwo uguo no wekagwo nginya umuthi uyu ona umuthi ni twekagwo nani ni njikaga tondu hinda wathi kuracirio ri ruracio rutingitoro kigongona-ini na andu maracagirio mundu kuringana uria kwao kuguranagwo na tutige kuingirira tatungatiri tukiera andu atiriri ati tiga gutwarwa ruracio tondu we ni wahikirio ni kanithari ati nginya Jesu ru arihire thogora nginya wa ruracio gutire ni uguthiniko na wina Jesu ni tondu Ngai ariroraga kona atiriri agikuheana uciarwo kwanyu na akakuheana mutugo-ini wa kwanyu ri ndarigitwo ni uria areka na turirikana tutiaciarirwo ni kanitha kanitha ni gutwara twatwarirwo ta uria Jesu aciarwo ni Joseph na Mary ri mamuoire makimutwara kigongona-ini na arikia kwaririo kirathimo na amukirwo ni muthĩnjĩri Ngai acokeirie aciari ake nginya ihinda rĩake rĩkĩigana rĩa gũthiĩ kũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai amũtũmĩte arute na akĩgimara na hĩndĩ ĩrĩa areragwo nĩ ekaga ta ũrĩa aciari ake mendaga na nĩ amateithagĩrĩria koguo we nawe tiga gũthiĩ kĩgongona-inĩ ũkaiga gũkũ nĩkuo ndatua mũciĩ ona rĩu kwĩna andũ maratua hunjia kũrĩa mathomaga ũkaigua mũndũ nĩ aciara nyina atĩ nĩ mũtungatĩri na gagĩciara ithe atĩ nĩ mũhunjia ũcio no ũriganĩirwo atĩ nĩ harĩ hĩndĩ gakinya onake muhunjia ũcio akwĩre ũcoke kwanyu na hĩndĩ ũndũ ũgagũkorwo kũritũhĩrĩge ũrabatara bamĩrĩ rĩ na ndũthiaga kũrĩ andũ anyu rĩ nĩ ũrĩa wahonokire rĩ na ũrĩa kũgwathũkire rĩ ũgacoka wĩtanio nao to marĩtwa maku matiragĩtanio na kanitha na mũhunjia koguo ndĩmũhinyĩrĩrie tu mwĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ na gũtiramakania mũciari ahana atĩa ona ũrĩa ũrogaga ndarogaga ciana ciake ona ũrĩa ũraganaga ndoragaga ciana ciake mũkore ena kĩrathimo gĩaku wana kwĩra ũthiĩ ũthereme na ũgacĩre nĩ ũkũhota kũgacĩra na gũtherema na nĩ ũkũhota gwaka nyũmba ya Ngai ũhote gwaka bũrũri na ũhote gũteithia andũ angĩ tondũ kĩrĩa ũrabatara no mũciari arie na arĩa matarĩ na aciari toguo ugaciugo nĩ ciugũkagwo nĩ kũrĩ na mama na nĩ kũrĩ na tata na andũ acio nĩ metagwo hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia makerwo atĩrĩ na ng'ania nĩ aranumire na ng'ania nĩ arahĩtirie njĩra wamakora nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ nĩ mama mwanyu nĩ arakarire kana baba wanyu nĩ arakarire tondũ nĩ wekire ũũ no na tondũ na gũkĩrĩ andũ hihi mahikaga materĩte aciari mũciari aigua karakara kana wathire hihi ũkĩhikio nĩ kabira ĩrĩa mũciari aigĩte mũtikanahike kuo kana mũtikanahikanie kuo no ũgĩkagwo mũciari akirehe bara akiuga no ahĩtĩria mũno na tondũ ndarĩ na wĩki na ndekuma thutha nĩwe na mũtumia waku rĩ ikibidi arakare na ikare na maraka na hoherkaga go moikara arikĩria marakara rĩ mũgacoka ningĩ mũciari nĩ athaithĩkaga twana kuwa nginya arata makariria ciari twana gũrĩra ciari kĩrĩa tũĩ mendete mũno nĩ gĩatũma thaithĩre ho yeah there are so many ways. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3 installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima brotishi ire na title deeds ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 kana Alfred kugerera 0706 002338 Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Ndio metekira kuoya ikinya na kira kiratuma wone na andu ingi makirehe thina hari mundu ranjuririe wajia kuheana ndeto ici twiriaga ko ni mehoke Ngai uria wonagira mundu kiria fatarite mandiko maruga turute wira wa Ngai nake ni kuruta vitu no ni tuhe andu uhoro wa makorio kombo-ini tondu hinda wahenia mundu no amrehe igongona riri thina waku ni uguthira o kimenyaga wega arithiurukaga gacoka hau gakorete kai Ngai atari araigwa mahoya no kone
athire haria hagereire ri agirwo no wacoka mwana muciari ndateagwo na ni tondu no wahitire no gika ugo wekire ri ni twakurekera na ri tugo thi witikirike ni kirathimo na henda muciari goguo ri iguru rikore thikiriirie kugo kiria iguru rirekagiriria no wamukira kiria thi heanaga no wamukira ciana ciaku ni igatuika cia bata thiini wa bururi no ungiaga gucoka nio matuikaga agukururagia mirigo guku kuruta mawira maria maritu muno tondu he handu matangikina na tikuga mawira macio ti mega no ringi wari utuike mundu wa bata muno ngiandika andu makiri maingi no ugakora wi haria wigucetie ukiheo tu oto irio twanda ni tondu wa kwaga gucoka magomano-ini ugire kirathi riu ri kuri andu ingi muno they are so stuck tondu aciari ho they are very bitter niguo na kuri aciari nginya maragia na ciugo we ndigakurathima niguo we ni ndakuruma we uri mbukaga ngata ki kurika na hega ki story nako just the other day mujoge heaga story koria mundu mwe rerirwo ati anga uri anga sometimes kauruka gwetiro kege maina na reri na cuma ciare ati anga gutaga na ta cuma ciare ri na by the way that guy also came and died ne gutagana na athire ni tondu twirirwo atirire muoyo wina muciari na hinde ngai yugaga ati tuyetha uguo yani tutia ciari tu ni tuture mu matuko maingiri ni amenyete ni turutagirwo wira munene muno ni aciari ona ucio raigwa kiarie na ruo ri ti kuga ati aciarire mwana ucio akimumena uguo hatari gitumi tondu ni ndiraga andu atiriri kwi mundu taru twaragia ngamwira atiriri we no tahete uhoro muingiri waciarirwo wi murege tondu hinde ringi mamu wanyu ohire ndari ndahaririirie guguciara akiamba we mwene ringi agikurega kana riria rire uria nake wakimuheire ihu riu ni ena ndari akimwira ti hinda riri rirari riagiriru ria kugia ni gwikene turekenagie nake ni agukana riria undu ucio naguo rio ni family maigue ndunoka hinda riria riagiriire ri uregagirwo kuma hau ni maundu wambagia guthinika ginya githomo-ini giaku gutiri undu gathie gwika gwitikire tondu hindira waregwo wi ndari tondu mwandiko mugate ngai akira Jeremia ndakuyo no tana ciaro koguo hindira waciarwo wi murege uregagwo ginya ni tiri ukaregwo ginya ni riero ri turana tumirimu nwe raini ya mbere thibitari ya gukomba utestagwo nawe ugakora atiri ginya mwihitukirio ngono imwiritu ri ndakona mundu ngimwenda muhikie arorio ni andu akumuhuthira uguo mathiete ni tondu mundu ucio ndari na kirathimo kana kiothi okiri aregetwo na ni thi arehwo kuria aciari acio maturaga na kuria muhirigo ucio turaga na nikio na mundu ta Joseph aregwo ni brother ciake ri reciria riake riri mandiko mugaga ati mambiririe gucenjia kumurora makiambia kumumena na kumurora uru na kumania na hau makimucenjeria ritwa na makimwita munene wa iroto no ndu wa gatatu meciririe ni ura mangimuraga nigethe hirinki tugire rejection ithia yuragite mundu okahora tondu ngira karugendo kau ka Joseph agereirio ni brother ciake no ngono athire gutuika mundu wa bata ndatuirwo mundu wa bata ni brother ciake ni ciugo iria ithiaritie ati ni agatuika muthamaki gatagate kario ithi kugo ciugo cia ithe igikinyanira na Joseph agituika muthamaki kugo na ithuiri hindira wamenya no waregirwo tondu aciari tu ni matuheaga story ukaigwa ati na hinda ndaguciaraga we nikio turaiga andu matume ndugu na aciari ni akwiraga atiriri iyo na waciarirwo tuithamirio iyo na hindi tene ni gwatheca gwanga matimu nona ni ukumenya njirira wokite nayo ni kuhota gutuma wimenye na ugi atiriri undu ndukanecokere hari ciana ciakwa tondu ndu uyu thia nginya ruciaro rwa kana na andu aria nao mareaga school fees kana ringiririo githomo akarega guthoma ugaitanga mbia cia muciari na ringi ni gukombete kuonete mbeca icio naruo na kwiyuma kuingi nayo akamwira atiri githomo kiona ndurona handu gigutwara ni uguthi gwetha wira umenye ni ukageria guthomithia ciana ciaku ciage gukira hau wagire gukira tondu he ciugo ciaririo hindira ni muciari arakarite no itiacokire kugo kwa mwiri atiriri ni wega ni kundera ni wega ni guthomithia ndoka tu na gikiheo gia gugucokeria ngatho ni wira mwega wikite atia ondutire nake ni gukwira asa hari undu wekire utangenirie tondu ndwarikirie githomo na mbia ciakwa ni wateire hau niho mukwirana ati ndekite uguo ni undu wa kwaga umenyo ndokire ni undu wa kwaga umenyo kindekire
nima ni aguguthomera na kwira maundu maingi no ndeka muico wa muhekanya no ari kwira atiriri uhoro ucio ni twanina na Ngai akurathime uthi uthereme na ciana ciaku ithome na ituike kiria ciari ituike no twaga kugarura ciugo ona tuhoe tutware tuthie deliverance tuthire maine ciugo ici tiguaga mahoya na no ndiracokera ndungamira itigwa fast ona maregana na statement iyo ona maregana ri ndikire na kiria ngwikira haha wigue thutha-ini tuma haha wigue mutungatiri uranjira thaa ici ndihingiire nyumba ugo na ni ira arahuragira na gicuhi ndetereire gukua tondu ni ndatigirwo ni mutumia ndari na ministry nene na ni ciathirire ngihererwo ni andu othe riu ndihingiire handu ugo njetereire gikuo kingore unjire mundu ucio akinyete ha na ni mundu wena maguta no akinyete hau o akihoyagirwo wakihingaga wagithia kuruta magongona te kumenya atiriri igongona riri ndiraruta ritingigwa tondu ritire kira rirongoreirio na nikio na hindira Jesu aciaragwo ri message ira yokete ugite atiriri ati nake Ngai ni aruta muruwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakore no akagia na muoyo wa tene na tene koguo igongona riothe riri kiruto rirutagwo rina gitumi tondu nira twina magongona mohiki kana makibatithio kana marora acio ri mari omwikire uria mekagwo koguo mundu wothe na rejection ni atige kurira irima-ini ni atige kurira kigongona-ini tondu mundu ugwitwo MUCIARI ni amenyete ndatumwo ni Ngai ngaruta ciana irio kombo-ini citurite ku miaka 400 no ni makaira Ngai nigetha thige ngatenga makure no andu ucio ni Ngai waugite koguo mundu wothe murege ni Ngai no acokio ni ndungata kigongona-ini no mundu wothe murege ni MUCIARI ona agicokagio ni ndungata no agakorwo aciari acio matari muoyo tondu mundu wothe aciari ake mangihera kiugo kia Ngai kiugaga Ngai niwe ukakorora andu acio koguo mutungatiri no ateithia andu aria aciari ao makuite no agikorwo aciari aku me muoyo coka kurio na ndugetigire oigwe nduguthi kumafesi we wiki kora mundu uhigireire mundu guthi na kwenyihia no guthi na gitio na ti mundu guthi toka kuharana ati toka kumwira muohori uyu na aciari matirona mikwa ira makuohete nae no nginya bajaru maririe ciugo maica wa makiriganirwo na riu ringi ni akuru taru rucio rurakiari ngathi na haha karatina ndirenda kwaria uhoro ucio muno tondu ni mwega wina uhotani munene no ria twacemania na my friend ucio ri aregetwo karegwo nginya ni thukuru na ni yake ciana ikamurega ayuka kingora kinjuria tiriri hakinya haha ri hathiaga ati ngimwira wina roho wa rejection akijira ni ndimiui no ndimenyaga yaumire ku no ni nyaririte miaka mingi muno ngimwira atiriri no yaku ri ni ndito tondu imanite na mucie no Ngai ni egwetemera njira yori okuhoka thini wondu uriko na ni athire mucie na agitwarira mamu okiheo na makiarangia mamu ndamwirire uria kwari muthenya ucio amwirire atiri ndenda twarie ri no ngokorire kuria wikaraga nigetha tuhote kwaraniria na riria okire ni ndetirwo ta murata na ngigithie na riria tumborire ndeto icio tondu itiari thakari ni atwirire atiriri ni gwakihanikire uria kwahanikire niri ni ndetikira niguo gwathira ndenda gwitikira mwana wakwa tondu ni ndamuregete no ni ngwenda unjitikirie ta mutungatiri njokie mwana wakwa kigongona-ini ngamudedicate kwi Ngai njoke nigetha nake etikirwo ni irathimo tondu turaria uhoro wa mutungatiri tugacokia rucio amukirwo ni mufia tondu mamu wathoma kwa mufia na ndamwire gutire kundu Ngai atari tondu kirithi turabatara ri ti mufia na ti muthenjeri Ngai ni ciugo iria kuma he MUCIARI akimwana tondu ndakuregete na ndakuregire mbere ya Ngai na wendo wiri ni tuthie ngutware kigongona-ini ndimurugire njoke ndugamirire igongona riu ngudedicate gutekumakania kana goka na karaku kana goka atia nigetha wauma hau ri uthie ugacire no tuike wa gutherema na ti kuga ti muohoku riu tondu nionete maundu manene no MUCIARI uria ni ahutirio ni ciugo iria twaririe na nikio ndirera andu aya atiriri mundu ni etikire gucoka na mucii na nginya mamu wanyu ngakwira atiriri hindi okire na njira iria agirire tiga kumena mamu wanyu ambe witikire ndari no undu ungi tondu wamenya hindi ya na hau gatene iritu ni mareroraga muno kana atumia tondu riria ungiagirire mwana mucii ni giconoko warehaga na andu ingi na maciarĩtwo me mafastborn nio magereire roho wa rejection tondu wahika kundu aciari matarenda gohike mwana uria wagia agiaga kinegenagirwo
nĩ aciari aya amwena ũrĩa umire na mwena ũrĩa ũhikĩte twamoragia atĩrĩrĩ gĩkorwo nĩ arenda mwarĩ ndakĩmũgĩre handũ ha gũtinda agĩkate akĩnegena na akĩmamwanya akauga kana baba wanyu akauga atĩrĩ kũu wathire rĩ ona indo cia mũciĩ ũcio ndakĩenda nawe wambagia kũmena mwana tondũ korwo ndanoka rĩ nĩ ũngĩacoka kĩwanja rĩngĩ koguo no gũkwagĩra tondũ Ngai witũ ena hinya tareke tũkĩrĩkĩrĩria heirĩtu maheirwo ciana magicoka makiamũkwo nĩ endwa ao nĩguo koguo na gaka kona kana gakoma buradi rĩu wajĩka atĩa rĩu tiga nĩ weri ona rĩngĩ angĩ nĩ marageretie nginya kwa bond nĩguo angĩ makageria gũtũheana ũngĩaga gatiga kana gakahũraga ũguo arabu gakahũra tondũ arĩ na machungu marĩa ũgacoka rĩngĩ mũirĩtu ũcio nĩ ariganĩirwo tondũ mwana nĩendehire ũgakora mwana waku he maũndũ aragerera maritũ no hote gwĩciria na ihenya ũndũ ũrĩa no affectire mwana ũyũ akĩregeka kuma arĩ mũnini nĩkĩo hihi arathĩnĩka andũ aingĩ matiũĩ ũguo tondũ nĩ tanĩrũ njiarĩtwo na njĩra ĩyo ya kũregwo ndĩnda na ngacoka ningĩ ngĩhana baba witũ mũno na mami witũ nĩ arakarire nĩ mũtigĩrĩ ũrĩa tigĩrĩ baba rĩu ona angĩarakarire ahũra akanjĩra atĩ ndũve ndũrĩ hakiri ũhana thoguo na nĩ baba itoĩ ũgakora nginya cura nginya ki rĩu kĩmũndũ kĩrĩa acoka kũrora kona okĩrĩa kĩguonaga ngona thoguo ũngĩra kũmũnyarirĩra harĩa arĩ njuge ta rĩu mami witũ nĩ anyendete mũno na rĩrĩa amenyire maũndũ marĩa manyariraga nĩ amakire mũno tondũ we hĩndĩ ĩrĩa ariganĩirwo nĩ ruo rũu rĩ ndacokire kwamba kũgĩa mwana wa kairĩtu na ihenya niĩ mũirĩtu ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩ wa gatandatũ no na rĩu nĩ ũndũ wa kũreranĩrwo na anake aya kana tũhĩĩ tũtũ twĩ thutha rĩ nĩ ũndũ wa kwaga mwana ũngĩ wa kairĩtu hakuhĩ nĩ anyendire mũno no na nyenda ciugo iria arĩtie rĩ no ciranumĩra na cina muoyo ũndũ akwenda after gũciaria after kũndega nginya ndĩ mũciare makageria kũnduta gũkarema koguo na ndatũra ndĩ mũndũ wĩna gwĩtĩkĩrĩka no ena ruo rũnene he handũ itangĩrakĩrire tondũ ũrĩa wĩna kĩrathimo gĩakwa nĩ akĩnyitĩte no twacamania aranjĩra atĩrĩ ndirĩ na ũru Ngai akũrathime no ndarahota kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ndaumire kwanyu na maranyumbũrire ũhoro ũcio ta mĩaka 3 ũguo mĩthiru nginya my auntie makanjĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa bata mũno tondũ waciarĩtwo kũndũ kũrĩa andũ a bata na andũ merĩtwa no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa twarakarĩte rĩ no ũrĩa tũiguaga no tũkweheririe rĩ ona ũgĩkũra tũratwaragia tũgũtua mũndũ wa tũhũ mũndũ tangĩiga mũciĩ mũndũ tangĩgacĩra mũndũ gakua oro ũguo na nĩ wĩiguire ngiuga gĩkuũ gĩakwa ndakĩonete ũguo no nĩ tondũ wa kwĩmenya na gũcoka mũciĩ tondũ nĩ wĩiguire ngĩheana wĩra-inĩ atĩ rĩrĩa Ngai anjarĩirie ndaiguithanire na kĩgongona nĩgetha nyambe hone no nĩgetha nyone kĩrathimo kĩu gĩa gũtũra nĩ ndacokire na mũciĩ koguo nĩ ndĩramĩrĩria andũ onacio maciarĩirwo matekwenda rĩ kana ũcio wagĩire mwana kĩgwa nĩ endaga kũruta mwana rĩ ona ndagatinde agĩtwĩra nĩete mwana wake na ndakamũmbũrĩre akĩiguaga ahoere hitho-inĩ rĩ Ngai atĩrĩrĩ nĩwe nĩ ndatuĩte itua rĩa kũraga mwana ũyũ na nĩ ndarĩkia kũmenya ũguo mũtungatĩri uga ciugo nĩ ciũragaga mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ndarĩria mwana wakwa ciugo cina muoyo nĩ ndamwĩtĩkĩra tondũ nginya wĩra mwana ũramwĩta nĩ tondũ wake nĩ mũndũ ciari nĩetaga ciana ciake acirathime na ndũngĩra mwana akĩiguaga atĩ nĩ ndendaga gũkũraga tondũ wahanda mbegũ ningĩ takehera arĩria hitho-inĩ ucoke ũkĩo mũrathimĩre ũtheri-inĩ good twina horo muingi muno tungiaria na mathaa ngwiciria namo matũhanyũkia gũtũhanyũkia ta mũthĩ nĩ mahiũha mũno no rĩu tondũ tũkĩrĩ ona mahinda ma gũka haha Ngai nĩ egũtũteithia ngatwĩtwarĩtio kahora na andũ mathiĩ na mbere na gũteithĩka na harĩa tu point ndĩrathiĩ njoete handũ nĩ tondũ tuga tũthomaga mũthenya na rĩu tondũ twĩna manyuo ya gwĩthomera ĩrĩa nĩyo Biblia andũ mathome na understand nĩgetha matikae kũhĩngĩcwo tondũ Biblia kĩrĩho na kĩrĩa yugĩte gĩtingĩcenjia mũndũ no acenjie no kĩo gĩtingĩcenjia tũkũrĩkĩria hau ngwĩciria ũgũtirihana ndinarika twambie na mahoya no tũgũkĩrĩkio namo na nĩgetha before maybe ũkĩhoete no ũkiuge ũrĩa mũndũ angĩkuona na problem na nginya ũkĩmahe namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 644 112 na wahũra nĩ niĩ ngwamũkĩra Apostle Margaret na ngoragwo harĩa Kayore na kanitha wĩtagwo Ebenezer Mission Center na kũrĩa mwena wa YouTube njugire nĩ Apostle Margaret Ebenezer nĩ kũrĩ na ihunjio ingĩ nyingĩ ona cia mĩthemba mĩingĩ igũkũhĩgia na ikũrathime na nĩ ndakena na mũthĩ na mbere na gũtwĩrora na kũria ciũria
nĩ tũrĩũka mũthenya ũmwe gũcicokia nĩgetha mũndũ ataũkwo na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro tũgirwo na tũngĩwaria mwaka mũgima ndũngĩthira no twarĩria we ũregetwo nĩ tĩri ũmenye ũngĩkorwo no werirwo ndũrĩ hĩndĩ ũkagacĩrwo gũtũra ũrũraga arĩria tĩri ũgwĩtĩkĩre na ũkũhe gĩkindĩrio. All right. Wow, thank you so much. Nĩ ũndũ wa kahinda kau. God bless you so much. Ona nĩ makoretwo makĩtũrũmĩrĩra na makandĩka maũndũ maingĩ mũno tũgacokia ngatho na thank you kũrĩ andũ arĩa matĩkĩte ũndũ serious akina Joyce my friend nĩnjũĩ nĩ ũrahũrire thimũ tũraria mũno gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno arĩa mahũrire thimũ arĩa mararũmĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra nene na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ megũteithĩka na nĩ mekũhera thĩinĩ wa rejection ũhoro wĩgiĩ kũmeneka kana kũregeka nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ challenge nene nginya kũrĩ even politicians senior people in government. Aregirwe muthamaki ucio twathoma. That is it. Oguo rakora he mundu nginya ogeragia kurugama tuturwa tuu. Twamuregire na ndoi. Niguo. No nero ndagĩtĩkia. Rĩu rĩmwe nĩ wega tũthikĩrĩrie maũndũ maya na tũgathoma maandĩko because we will come to understand ũrĩa gũrathiĩ na mbere. So thank you so much. Ketũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũma twĩtĩkĩrĩke nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũheanaga na kĩrĩa kĩheanagwo nĩ bũrũri ũyũ tũrĩ na mabũrũri ma kũraya tũma twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa ihiko na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtũme tũgacĩra na twĩtĩkĩrwo nĩ indo cia mĩthemba yothe ũtũme twĩtĩkĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa mĩaka ũtũme twĩtĩkĩrĩke biacara-inĩ citũ ona ũndũ wothe twĩkaga Ngai ithe witũ arĩa maregetwo nĩ aciari twahoya magĩe na gwĩtĩkĩrĩka magĩcoka na mũciĩ arĩa maregirwo nĩ indo metĩkĩrwo nĩcio arĩa maregetwo ministry-inĩ metĩkĩre arĩa makinyĩte mũico nĩ twaria magĩe na muoyo na nĩ twakũrio thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũrathima mwĩroreri na kĩrĩa gĩothe abatarĩte tuĩke wa kũmuonera na twahoguo twĩtĩkĩtie no igwe na nĩ watũhingĩria na ũndũ wa wega waku na wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Nacokia ngatho mũno. Yes. Ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe kana wahe ndahota gũka kwaria ũhoro ũcio. Ngai akũrathime. All right. Amen. So thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV tumana Apostle Margaret mũthenya wa ũmũthĩ na thank you mũno makĩria nĩ gũtwĩrorera tiga feedback yaku hau thĩinĩ wa comment section like video no make sure no wa comment na make sure no wa subscribe ono join utuĩke mũmemba nĩgetha ũhote gũthiaga ũtũrũmĩrĩirio kahora kuguo ũtũtigĩre comment yaku na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mwega ndikĩrĩrie na nĩ gũkũhutĩire ciĩgiĩ Thayũ Gardens gũkũhe namba ĩrĩa ũgwĩtia mabu ũgwĩtia link na ũgwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrenda kũmenya kĩgiĩ Konza International Techno City andũ othe marorete kũrĩa Konza mũndũ witũ watigĩrĩrwo hĩndĩ ĩno andũ marorete kũrĩa Konza ngwĩciria nĩ gũkorwo wĩna thutha mũno na rĩrĩa ũkauga atĩ nĩ ũgũka kuo thogora ũrĩa ũgakora mũndũ witũ ndiũgeka atĩa oya namba ĩno 0798008008 harĩ kaũndũ unique mũno gũbatara gũkũhe into details wona woka inbox kegiĩ Konza International Techno City and especially for the serious investors akorwo vivyo nĩ wĩrĩirie kũgũra Konza harĩ kaũndũ very unique ũbataire kũmenya kegiĩ Konza International Techno City woka inbox ya 0798008008 no ngũtigĩre ndakũhutĩria mbere ya gũgũtũmĩra mabu nĩgetha ũkamenye. Number 2 we ũrenda safe box tugire namba nĩ 0798008008 nĩgetha document ciaku ikorwo ciĩ safe o yothe ũngĩona ya mũigana o wothe nĩ ũkũria hau nĩgetha ũtarĩrio mũigana wacio bei na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra tondũ nĩ twĩkaga delivery 0798008008 tugire wenda magongona maku mamerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Barũthi Studios twĩna OB kana outside broadcasting systems kana services iria cirakũhotithia kũmemerekia igongona rĩaku na njĩra njega mũno na quality ya kĩrathi kĩa igũrũ ũgũtũhũrĩra 0718443333 0718443333 Number 2 jikeria kura kana duike best media enthusiast Golden Honor Awards 2023 hinya *250 *22 hash *250 *22 code wekire 233502 ekera kumwigana wa kura irio kuhe hau no ekire kura 500 200 300 ci hamwe ucokere proceed urumĩrĩra screen prompt macio mothe makorwo mega na ũnjikirie kura maita maingĩ twatigia thikũ ithatũ nĩgetha ũikia waku no thire ũndũ mũhotani
God bless you so much. Nä gå ikara ha thä inä wa Barothi wa Thayo TV. Thengio nä gå twä rorera ũtanoima. Subscribe, like, comment, join. Tũrũmĩrĩre kũrĩa mwena wa TikTok Barothi wa Thayo TV. Kũu nĩ kũrĩ koraga tũndũ tũrĩa hihi wa miss thĩinĩ wa video ĩno nene kũrĩa Barothi wa Thayo TV TikTok, kũrĩa Barothi wa Thayo TV Instagram, Barothi wa Thayo TV Facebook, na kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩa kumwena wa Threads no Barothi wa Thayo TV, mĩena yothe Twitter, kũu guothe nĩ gũtũkora, ona kũrĩa Telegram. Sasa, God bless you so much. Have a nice time. Thank you, Apostle. Thank you.